Karibu sana mwiroreri wakwa Muthingi TV na ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no gutwarithia wega maitu ni anjiraga ati ndi akaguta ya wakine ni weka wega ni kurikia tondu yo ni thimo njugaga kaingi no ni eyagwo murathire ni mwihoko wakwa ati muthenya no gutwarithia wega na mweri waku wa December ni ukiambiririe na mururumo kuona ati iri muthenya wa rucio ni muthenya wa Jamhuri Day bururi wa Kenya wakorwo ikinya miaka 60 no hari miaka ino 60 gucunge muhera ni wega tugaikara tukiuranagia tiriri turugameire hatuita bururi na ni makinya mariku tukinyoketie kumahindiria bururi wa Kenya watuirwo republic muthenya uyu giuka thutha wa bururi wa Kenya gukorwo ukigwatira madaraka na gukirikana ati ru bururi uyu no ukorwo kiatha kuma moko-ini ma nyakero no ni twirane ma hari na andu aria matigirire ati ni marwa bara nene ya gutigirira ati wiyathi uria twinaguo muthenya wa umuthi na kiria kiratuma turi matunda ma wiyathi maya ni matigire marwa na kana makirwa bara nene kuigata nyakero no riu thutha wa macio mothe aingeo ni tuonete makihinyiririka aingeo ni tuonete magithinikana na ritana ria thirikari rigakiuga ati no tukumuteithia koko ona atongoria ange makiuga ati amwe andu aria makorirwo makirwirira wiyathi ona kiria makorirwo makirwirira ari hamwe na ithaka matire mamukira nginyanagia muthenya wa umuthi gucagucia njung'o yaku amwe muthi ndina kindu gigwitwo special edition ni tukorwo tukianiria na mundu gwitwo Wilson Kiabati mwamuona ni mukuona ati ni kuri na muthuri twitaga kana twitaga General Kiambati na uria wabatirire muno na makiria mathiko-ini ma Brigadier Kiboko na ni mundu ukoretwo ari voko muno ihoro wigie ihoto cia andu aria marwirire wiyathi wa bururi uyu mau niwe tuko tukianiria nake na kiri guko studio mutamburuko ira gukinya na njira ya imwe kwa imwe ni live transmission turi kumena wa Lavington kwa guigira hari mena wa Facebook @Muthingi TV kwa mena wa YouTube @Muthingi TV tutigire ndomereri yaku nguhiko kana kiurio gikorwo nakio ya kuona njira ya imwe kwa imwe. Karibu sana mundu witwo Wilson. Nega muno. Kwero atia? Thank you muno nikwega. Yes. Ndakira niguo kuona. Yes. Guko nikuo kwa Muthingi TV. Asante. Geithia mwiroreri wakwa. Ndio mukeni mwiroreri geitheka jetoma ina Kiambati. Yes. Kana itoine cia mau. Yes. Maina General Kiambati Junior. Karibuni sana. Yes. Hidiri andu maigua mundu gwitwo General Kiambati Junior. Aingĩ nĩ mekũririkana bica ya General Kiambati. How is mzee doing? Muthuri ucio ena thayo na ni mumenyerere ni Kristo niguo na turuga ni kirathimo kinene tondu muthuri ucio na miaka igana rinya 104 wonderful ni kirathimo kia Ngai. Yes. Hau ni hega na tugakihoka ati tugikinyia miaka iyo mundu tukahora riri weci ya ni tukugerageria tondu maundu ma meka theti motureka akia mari atikio turari hau muno na nginya maundu meyo cenjie warira na ki atiriri bururi wa Kenya wakinya miaka 60 muthenya wa rucio tugikinya miaka 60 ogirora thutha what is the pride niki tungikiuga niki turakenera bururi wa Kenya gukorwo ugikinya miaka 60 kumehindiria watuirwo republic from your own perspective tutanaingira maundu-ini megie wiyathi na ki gwiciria kiuria kiu Karis ni kiaritoha. Yes. Na wacoka akiguthia ni kunje ndikio na perspective yakwa. Yes. Ni hari nie ndigwiciria kuri undu munene ucenjetie tondu ugiginya ni wandagiginya na gatio mwana no ndiragiginya na nginya thaa ici. Yes. Ndina miaka karundo tondu riu ndoete kuingira 64 niguo na no ndiragiginya na koguo ni kwagirire ko kwae na kiundu kiegega giretwo yathire gukorwo wakinya tumiaka tuigana ona ari ukambia ku enjoy ukuru no riu ono haritu no hakiri ona kutindiuga atiriri gutio ndu ikite wega gucokagiria Ngai ngatho ni undu wa undu uria munene ka munini wekeka kuri maundu mekikite na riu ngwiciria ni tukumakunyira twaingira na hau thiini tugithie haya miaka 60 ya bururi wa Kenya gwitwo republic tutanetwo republic ri ngwiciria ni wega andu mamenya ati ni hari na bara nene muno yaruirwo niguo bururi wa Kenya ukinya handu gwitwo Republic of Kenya nikio meri 6 mihituku uguo nikio bururi ukoragwo ukigwatira kana ukikungwira muthenya uria twegwateire wiyathi ni tunjiririe na hau athuri atumia oro hamwe na mzee Kiambati himself
nĩ amwe a andũ arĩa makorirwo makĩrũĩra wĩyathi na njĩra nene wa bũrũri ũyũ ũrĩa tũrerahĩra thaa ici. No ndĩrenda rĩu twĩre atĩrĩrĩ, mzee tondũ we nĩ ũkĩarangagia nake na from perspective ya maũndũ, ririkana nĩ twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Brigadier Kiboko mũno nĩ ndigĩtera ona ya General Kasam General Matene and it is the only general remaining Kiambati right now. No, the only general remaining. So far ũngiuga atĩa igũrũ wĩgiĩ independence ya bũrũri ũyũ na athuri arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũcio? Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ history ya Kenya nĩ yogomirio mũno nĩ andũ arĩa mamĩoire atĩ nĩ kwandĩka na andũ acio na active participation either as veterans kana njiaro cia veterans tondũ kwĩnyĩrio gwa Kenya rĩ gũtiambĩrĩirie na mau. If you look at history ya bũrũri ũyũ nĩgetha ũkinye harĩa ũrĩ bara citũ cia kwĩnyĩrio ciambĩrĩirie 1890 1895 na history yandĩkĩtwo mũno rĩ nĩ ya kuma 1952 no 52 rĩ nĩguo kwahithũkire no na kũu thutha rĩ kũrĩ nyamũ cietagwo pacifications ti maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo tondũ mau nĩ ta maũndũ mahumbĩre. Rĩu arĩa mangĩmenya mau nĩ arĩa makoretwo makũrĩte na mau tondũ ithuĩ tũgĩkora twambĩrĩirie kũigua ũyũ etagwo Kasam, ũyũ etagwo Kiboko, ũyũ etagwo Matene, ũyũ etagwo ũrĩa ũngĩ, rĩu tũkũrĩte twĩ na mau hakuhĩ no maragia na mĩhehu tondũ kwaria ma andũ acio nĩ andũ makoretwo marĩa hinyĩrĩrie kuma hĩndĩ ĩyo. Koguo na tũkĩaria ũhoro wa wĩyathi tondũ ecia no ũkunya tũrakunya nĩgetha rĩu tũthiĩ ciũria-inĩ iria nyitũ matirĩ kĩndũ mangĩhĩta moige atĩrĩrĩ there's a recognition of a time tondũ atirĩ bata wa andũ acio gũtuĩka rĩrĩ rĩrĩa marakua rĩ nĩguo tũrauga nĩ mau nĩ mekire ũguo kana tũgathiĩ history-inĩ tũgakora mabuku mogomirio matigĩtwo nja mahistory-inĩ mau tondũ ndũngĩigua mũndũ waria ũhoro wa Rahab Wanjikũ wĩhaha Gĩkambura mũtumia ũcio thaa ici nĩ kũingatwo araingatwo nyũmba tondũ aikaraga kwa mũthoniwe. Brigadier Njoki wĩ kũrĩa Mũrang'a Njoki aikaraga kanyũmba ga gũkomborwo. Kĩambati ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ tiga nĩ ciana ciake kwĩima otake na kũmwenda rĩ nake ona arĩ ũmwe no heanĩte mũno. So the issue of atĩ andũ acio nĩ marecognizetwo rĩ nĩ haritũ na hĩndĩ ĩrĩa twakinya nĩ hau rĩ nĩ wega tũigĩrĩre nyama metha-inĩ tũmĩtambũre ũrĩa ĩhana ũcio tũgĩkinyia mĩaka 60 rũrĩrĩ rwakwa gĩkorwo akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Who is to blame? No tũngĩorotereria kengũhe example mũndũ gwĩtwo Maina hĩndĩ ya mathiko ma Brigadier Kiboko kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno meranĩirwo na hau nĩ tuonire atongoria meyumĩrie na njĩra nene na gũkiuga atĩ nĩ tũgwĩka atongoria angĩ magĩkiuga aya nĩo tũkũririkana na ndaririkana nginya mzee akĩrũgamio na atongoria makĩrwo nginya macunja ndĩ mothe nĩ arũgamagio. Rĩu nĩ tũrania atĩrĩrĩ tũngĩtua ku point kĩa roguo rĩ tũkwanjia na who is to blame? No ngĩoya blame no tuge atĩ mũndũ fulani nĩ abĩrĩte handũ hana na nĩkĩo tũkuona mathĩna maya. Reke tũkaya Kariuki tuge atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũmũthĩ ũkĩende gwĩkwanĩkĩra rĩ ũmenye ona wĩna a part to play in it nĩguo tukirotana kara harĩa kuhoro wa thirikari rĩ andũ aya nĩ marũire na marũire nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo ũgakĩrwo gũkona nĩ mwanya mario kwanyu mũndũ wanyu nĩ nyamario ũrĩa ũngĩ nĩ nyamario no wetwo wĩna hinya rĩ ũkoga niĩ nĩ ngwĩheana ũcio wĩtagwo wendo. No rĩu rĩ mũndũ wa thĩ no mũndũ wa thĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũkoroka na Kariuki gũkoroka nĩ kwa mĩena ĩ gũkoroka rĩ nĩ tũkũigĩra irio haha metha igũrũ tũrĩ nawe ngwĩre Kariuki rĩu rĩ ewe tondũ kamũrĩ gaku nĩ kanina nini reke ndetwo ingaingĩ njoke ngũrũ Kariuki ona nĩ ũkũrĩte koguo rĩ ndĩenda kũrĩa tuothe we nĩ ũkũrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkoroka kũu rĩ gũcoka ũkarehe kĩndũ gĩtagwo ũiru. Ũiru naguo woka rĩ nĩ wakorwo ngona kagoti gaka Kariuki wĩkĩrĩte rĩ ai kangĩrĩ kega ndĩgekĩrĩte ngoiga atĩrĩrĩ gwetha ũrĩa kaigata
kaitange koya ndo indo icio ciothe ri cirehaga ciagiriria wendo wendo gathi kunene muno ndi kwahanire atiriri andu ni makorokire na matina koroka ri tondu na athungu amagiuka ni gukoroka makorokire niguo marehirwo kuma kwao ni mukoroko moke guku makora andu maikarite wega na thayo wao makoroka mona migundo uria ni maguta makoroka mona atumia itu ni athaka magakoroka mona culture itu ni thaka na twina mwerekeo na twina mutaratara na twina ngai witu turahoya na tukahota gucokaniriria rurire rwitu rugathi na mbere ndi mukoroko ucio ri waingira guku ri ndoimire watigirwo ku okero na muthuko nyakerwo ka gwatirie ni ayo ka kigwatia andu magwatio ri riri gwatuika ati andu ni marwa ndu mumbira ri ni kwa magwatitio mukoroko muingaingi tondu makire na nyakero ici na andu makoroka makoiga aria me mutitu ri ari matire ho twikajana edugie tumigirira kone jina tureka ati igire njega no ri wale yari magana aria me mutitu makoroka ri makio indo ciao kira magia nengerio andu a marwaga ri indo ici igitwarwo andu aria mai na gukunja ni tuli kwari home guards na andu acio tutimamena muno tutuga atiriri mundu ucio ari wira na ti wira wa ku apply ni Kenya hi ikiahinda atiri urute kana nguthinjire andu niguo riu na mundu ucio kimwira utari ndai na mahitia magungiuga na Karisto rukire kiri kiritu muno rikikuite burita thari bottom line ni mukoroko ndigo aria magwatirio mukoroko ri magiuka indo cia mau makioya oko mau inde icio ri ngati nacio no igwatitio mukoroko igiuka ikio indo cia mau aria marwaga mbara marwaga mbara ri mako ni menyitanite na ngati ingi na makagwatio mukoroko makoroka ri makauga ati ni ndigutindikira andu a mau uria ungi ni ndigutindikira andu a mau ni ngutindikira andu a mau ndi mokire ni undu wa guthikiriria nyakero na effect ya nyakero ri andu magika atia magithio go mundu acaria giake kiria gwika atia acaria na ritore ya mau twama tukiingiha twama tuingiha ri tutie na bata na mundu uria warwaga mbara twina bata na kiria kingiuma from the word reparation good no nego ndi kumanagia na hau ri mukiuga ni thirikari njuru ri andu ni magayukanire na tondu korwo andu aya moimire mutitu uria marwa moige atiriri ithuĩ tũkũnyitana ũguo tũthiĩ tũkoe thirikari ĩno tũmĩre atĩrĩrĩ indo citũ tũnengerei tũrĩ kĩndũ kĩmwe no rĩu ona Karisto ũngĩgarũka na haha thaa tũcoke tuge atĩ tũkarĩte na haha mũndũ waumĩra githĩ ndũkũingĩra gĩthaka ũndige ngĩpambana naguo that is the thing nĩ tũri ũhoro wa rĩrĩ nĩ kũrĩ ciama na ngĩhũthĩra kĩama rĩu ndĩrauga ciotete nĩ kũrĩ ciama iria ifomagwo cia andũ acio tene na nĩ ndonaga nĩ mokaga hamwe ĩgũkĩgeria kuona atĩ kana meta gĩkundi nĩ megũkĩona kĩhoto kĩao ciama icio hihi na nĩ irĩ nginya atongoria acio ciama icio hihi nĩ irĩ ciageria kũgũthagũtha mĩrango mone kana nĩ megũteithĩka tondũ ũgakĩigua atĩ ni kwandikithio andu aya ni aria mau aria matigarite na aria matakiri hori ciana ciao igakiandikithio ni mageretie kugutha mirango what ni hari undu wikikite kana uhoro ucio no uringite ihiga. Thank you very much Karis. Gugucokio arehe mukoroko gukoroka ri prior to 2013 ya mau yatuikaga ni clandestine gwakirituki no rire watho ucio kiririo ri wokirire andu matari mutitu andu even the family era mati dekari ti andu amwe a veterans makioya usukani na mwetuka ni wameka ke gutwarithia ndeto ya mau na funny enough ni tuone ginya kundu marahuthika andu angi kwigwatira na angi makuga ni mau na yakwa mundu ucio tiga mau ya guthoma ritwa ndoi horo wa mau riu andu acio manyitari uhoro ucio githuka tondu tariu Karis ndeto ya mau yage kufuatwo ni mundu wa mau
magethire mumaumo kana mwana wa maumau eto matiari athomo thaisi ni mumaumo uri kungiandikagia ungiaria githungu mukanie na andike ibuku athomeire ku gutie kireka ki that is a question no uri acio ni matuika ni matongoragia ki ni matongoragia no athuri aria mena hinya na ugi matangi yandikira githungu ni mekuhota ku impact ugi kwi ciana ciao nigetha matware undu ucio ri ciana icio guti andu ironekera cia ithirwo na guku iringi na guku iringi na guku ara manengerirwo ri makiyoera ndiyo na kuringaringa murango ri araringaringa murango ri atia ni kuringaringa no araringaringa na guoko tondu riri kumwe kuragutha kwa left guku kurorete nda nigetha kanua kege gwika atia ni kuingira kanua gutha kahora ida akiingatura kaimuirio no ri ko ni mumau ri kana mora mau ri ni ndu wa mundu mara tukiire ri murango ucio uguthio andu kuringaringa ni iteke karis ni iteke hingo guku ni kumuragaira irio na mutu negere irio citu no ri that is where the problem is mau issues are not handled by mau they are handled by children of home guards they are handled by people who do not have any clue of what mau is all about apart from reading a book or two tuti adora mai tukire horoini wa mau ko utamuru ma PTSD na adu shumuka mamenya in person that is where the problem is. Let's talk about General Kidogo. General the great man General Kiambati. I'm sure ni mwikarete nake thi na ni etaga ciana ciake ona tha iciara akiri of his age na tugagite undu ucio ni hari maundu maria amwiraga na mukaigua ni ma undu no tuhote kukinyia in a certain dimension kana tungiuthikiriria uhoro uyu ni turahota kuamukira in a certain way ndungiaga tundu turia monekarathi na dad agakuhe uhoro ucio no kaigua ati nima ino ni information itari yakinyira muingi o tundu ni maigi just two among turogana turia yes thank you kindu kia mbere gwire ni dinambiriria uhoro wa mau na baba no ngiuga ndambiririe nake tondu riri twarwaro nake 1963 kuria kenda kumini ni ndenda kuma na guku mithirimo-ini yake no nake akire akanjira hold on he was a general ni 1965 ngiumira tondu ndagiciarirwo no ndaumira ri ni kirira kia mau ni nduire nakio tondu ndurite na General Kasam ngina kiambiriria na baba ndurite nao tugathiurukania matene tugathiurukania guoka cui tugathiurukania mejaga shefu tugathiurukania Brigadier Kiboko muthuri ucio kwanza ngiciao oe birthday yako gukira ona mami kana baba tondu ndingirahenanirie mbere yake tondu ndathi yakugare waciarirwo mweri 19 na ikomicio tuko 19 gukimwira tondu riu ndikuiyuria the issue is henga no nyingi muno maundu ma mau matuire mahithitwo na riu ri ndigehenania they have imparted so much na he maundu andigeire na riu ucio Brigadier Kiboko ni atindekanite muno na maundu maingi muno no ona ungira makris maingi nginya kundu anyitire akinjira nyita no igo maundu mothe ngwirite aicoka ebwene akinjira indo ci haha matathi maria ndikana kira mafuataga so ni no ndirigithirio uhoro wa mau no ni ndiui na kumenya ri ti uhoro wa ati murito muno tondu mau kindu kia mbere ni thayo makirwa ri maigatanya keru nigetha riri thayo ucoke uria mari naguo mbere migunda yao macokerio amami yao na ciana ciao ri onakorwo maica na mahiu acio ni mathie ni meku reconstruct maisha mao tuge ku reconstruct ku reconstruct wetawate na gikuyu ni gucokaniriria odeka ringi eno kiu it's a story for another day ithuo na mathie ri nitugucoka na tucokie mucio itu uria wari so medaga tiga thayo na gucokeria indo ciao na mundu uyu acoke oige ni sorry mukoroni oige ni sorry na ni wega no kahando haria tugu sorry no ti sorry yakanu ya gukakuga atiriri na ni maundu ma ni mekirwo moru muno ni turatino matiagiriye gwikika
kindu kia mbere tithe twathire kwa Ngeretha no mokire ria matukorire guku na thayu no ko twathire tugitamuranira kwao nao magiuka magitutamurago twaye ucamania gatagate twirane atiriri ni muhetie na twahetirie. This time we are clean, we are innocent, we are victims, and this story cannot change. How hakiriari how tori horo wa muherari King Charles nerega guku na Ngeretha niyo ya kire gutuka colonization na janene ni mori na matanya o mothe oka hihi ni gukererio horo cio kwaria mauri kuma tene iturite na matanya iturite na matanya thirikari ire iraingira ri ni kurwa maundu mayo o magoka makagerie but after Kibakiri utherio wo mari tari muthe ucio maita maria mokite Nairobi ino na ngamakuo the ngamanyita maikara kamukageta go terrace na haha muthemo tugathie tugeto mucemanio Pan Africa mucemanio wathi amagiuka gutukanio guo ri na magathie makamatiga ku ngamerona inyu mutigothie mukora okuo nganga ni ndabire kumahangira tene muno kwirutira ona inyu ku wa thungu acio marakomari mukoma guku kuria gutabia ri ngai agakindeirie. But at the end of it all maundu ma moka makanyitirwo guku iguru uria ngwirie gukorokari gukoroka ni kwagiire andu angi ki opportunist ni kuya gutunya tekwenda kumenya cio gutenda ko ita karisi tekora kumenya kirio rari gukoroka ku ri ni gwatumire nginya expectations cia andu mau the genuine ones mage nginya kanya mage nugira riera gucegio ni mundu ucio to matinge mukuiriria na agiukari no kuri amwe magithire magicemania nake expectations ya mau if we were given that opportunity to ni no jugere ude mau mundu ucio tungeikarie nake kanyumba tumwire mundu teko gwe kindu kia mbere wabe tuzo igunda itu tucokerie wakeri ni twate magiro guku kuri andu matura mekiria wa gatatu ugacori na tumwirire hau riu ri kututia muonire tondu mundu ekerirwo njegeke agitwarwo na kuu riu nginyita bata uikina no igambire kwe riri urenda na kigambira kwe na hau na twikiuga riu ri tondu ithu tutiuma na kanya kau ri uri ekuga ni uge no kiri ugire ri tutiaiguire tondu it is still to the part ko ni thu tukirie tugithie Ngeretha ri ni undu ungi ni tu matukorire guku ri the gutire ciugo ingi cia kuga ati sorry riu tuge sorry riu karisi gukore gwaku gutamwe unje sorry ni undu otekeka na oteke otigetekeka aya turi hau ri Brigadier Kifoko na General nerata kumatene na nginya ki muno o nginya matene nginya no ngure nginya kasam yes tori horo wa mundu gwitwo Brigadier Kifoko na gaya kimuhuruki handu hega ugitariria muturire wake ugiuga ni muturire wahanaga ate because turathi tuhutitie icons aria mahutirie na njira ni tutigire na nyamu ni tutigire kuhakirira ru magutu tukothe to no guhe ngano cia othe one after the other to tari wambiriria jeno mateneri tutanoka Brigadier Kibokori muthuri ucio atura akoma Kirinyaga agoka muci gwitu okite na tigiti akaririra wake muciri kiregi mucima agakuwa agatwara ku none ukuite na irigo na ngikorwo rimwe ni akiuma na irigo rithe kwao igakinya riri tondu akingira gwake makona kuri ungi na kiuthagira ria kanau andu acio ri ti andu maikarite maisha maria magire gwikwo ngurehere Brigadier Kiboko itanario rwa baba tondu muthenya tuikurite nake na nginyira yatwareke ni ithu twamwikirire atu na maundu mau mothe Kiboko aturaga na bunda motito gorikari mai endie gatauni keugeta gorika athomithie ciana na bale no ndio agika uguo ri nake kigadi kugwa tondu yake na gathunguka kidogo na ningi ni ndu wa interact na mundu ta General Kasam who was a bit more exposed
kiboko akiohohiga no nake akioya ugi ucio akiuga atiriri ode utire mutituri nigucokaniria ndo mau muthuri ucio ndahurukaga wamuigua Kirinyaga ukamuigua Nyandarua Nyeri na gicokaniria ngurubu nene muno ya ndacokire nie gucemania nayo ria ndakigimaria ndambia mundu mau ngicemania nayo na ngamigucia yothe ngamirehe mwico wa Jeno Kembati mothe makenanire muthenya mugima makaria riu ngimamenya othe kuma Gacebu Juma Muthoni othe riu andu acio matiena maica mega kiboko ona murimu wake ri wambiriirie riri wambiriria ndi pressure ya maundu maingi muno mutumia yake ni akua gatene na maina riu muthuri ari wiki ni urerugira aigoka kuerera maica nigetha amenye kuria guthiiri kiambatire mutumia yake ni akua ni mami akuire ndi 13 years kiambatire na ciana ciake 10 ni kuikania ciendu ahe mutumia uyu ndu ni mutumia yako ni ciana ciakwa riu andu acio ni kwirutira tonda baba dake ikanirie ringi riu tukarite maica mau ma kumenya atiri andu aya ni merutire na makeheana na murimu ucio wa kiboko wari muruthie tucokagiria Ngai ngatho tondu murimu wa baba tigo kundu ahite ri na ni tuthangite ona kindu milioni 3 nake no ri wa kiboko ri wa mutindikire haria hari horu muno ri ukiingira nda na nigetha anjire riu tutiyota wira uyu ri ndare mo ni guthie no amutindikite tondu ndai adite ate ugu digio muthuri na ikara maica mari agirire na bari icio aruta no ni arutire wira mwega muno wa gutucokaniria bururi ithuothe tukamenya mundu itagwo Gacakarani tukamenya Ngari wa Cogi tukamenya Jeno Ithangiro tukamenya Brigadier Muthoni bururi mugima riu ni andu acio no ndimerigithirie no ndamamenya ni undu wa kiboko atiri mwiroreri wakwa ni twakorirwo tugikarugano rwa Brigadier Kiboko muno na makiria kuma kurora gwake gwihoka nonaga ithu tutamuthingi ni twakorirwo tugika rugano rwake nginyagia hindi ria gwakinyire handu agikoma thibitari-ini na gukiaga uteithio uria angiateithio ni thirikari maundu matuika maingi uhoro ucio ni gutuhutiria iguru rigi nginya atongoria ria mokire gukimunyita guo na nego mukujira ona ihenya tondu muthuri ucio riri andindikire tuma mathiko ma maitu gitu mukami wa Kimathiri kijira jamba ni ne gukua de Nairobi muhure de no kana yele kanyamu thece ikihuke tondu ibete yo ina mwenderi ciana ciake murehe ii nitukumenya tugwika agikinya ri o ithu ucio kurukuru Nairobi hospital indo ni nguite logbook ya ngari taito ya kafuroti go nako ukinya hau ri aca uyu uri hana ri matandatu tuguthondeka no mwambe mwigire deposit matandatu tondu ni HDU twageria matandatu mekumaku Kalis ona tigo guo ona ko tweri tuiyo kana indi wengiri ngiri mana matandatu tigini no twikorirwo ni tuko twi benefits yake tuindo tu tuoneka na guku na guku twakoroku no hokutiri we mwene ri rigwecie na thumuni account-ini tondu kiena kikure ni yani ona kagui gake by the makwire onako kagui ria komire thitaya nako kagui riu ithuĩ twahũra mathimu kũrĩa guothe tweciragia mundu ria watwitikire riu twiritwo tumwe no ni maikire wega kindu kia mbere Nairobi hospital na ni kwamba kumacokeria ngatho ria ndamerire uria wothe ndireka na gutindikana na muthuri uri mambire kumutangikira atanaingirio HDO tugetha matandatu ni akiigwo hau twahurire thimu no munene umwe ni etikirire akioya thimu akiuria Nairobi hospital acoka agitwira ingiria imuthuri no cio tutikariganirwo niwe ona hanini tondu ni undu mwega muno atwikire no aigwa ni kiugo giake mundu nitwaingiria bara yambiriria hau madagitari na Dr. Kairuri Dr. Nyoikeri ria meriwo mundu ingiria iri Nairobi hospital kiambiriria kundindika riu ni ndamuingiria ndatindikwe ndetagwo micemanio ni Anthony geto ni uri ungi geto na ni understand ko tondu ni financial institution no ni mekire wega tondu marutire wira muritu muno wa kugeria guthondeka muthuri ucio
biru nayo ri uria thondeko togwira gikate ni ndaramia kanwe na ni wega karis ni undu ariri muthingiti thi ndamucokeria ngatho tondu mwandeithirie muno kana ndathamirie gutie kundu itaugaga na thia inoro ngathi kameme ngathi nginya ingi station ingi ciaragia no ndiaria gikuyu oiga gathungu ni njui kidogo ni ndakiarite kiki but I thank you tondu ndeka mwisho thirikari ni agicokire giuka no thirikari yokire riri muthuri ahuruka hau ni twamenyire riri thirikari ni gwikate ni kuriha biru ya thibitari ni kuriha biru ya moshari ni kuriha ndu na riu no ciarihirwo ri ti mbeca iroka ikanengerwo family na thire maria ari namo na kuria ri matigirwo maekite atia manethetio riu twina twarambe twikite tuigana ona tuna tutano twakugeria kunyitira kwa tondu gutire ginya thumuni ngo uria mutumia athia akerwo nyita tuturukire mathiri so bottom line all athuri acio mokire ri no go marathi no wega riu oge wao ni mekate ni matutigira ni matutigire kawa mwere rwa kodereti kihana uguo na hai mundu gwitumwa ngi wa murugera uka miaka 60 baada ya uhuru wa taifa nyimbo za uzalendo bado zinachezewa wananchi. Je, zitawashibisha? Kionekio kilierolia mwandishi wa vitabu yule Francis Imbuga noho mwandiki wa mfuku makidaga kimemwozene akurirwa kiari horoyo ege muno mundu gwitumwa ngi wa murugi kuma kuria Laikipia tuthiete wega mundu gwitu Mr. Maina riu ni hakinya handu ni turani atiriri undu uyu ugakinya mwisho ri tondu undu wothe no muhako kona kiambiriria na gitagati na kirikiro kuringana nawe hari urugameire ri undu uyu ugakinya mwisho ri no utanamba gucokeria hau kegucokia thutha hanini ugiuria motigeirwo ni athuri aya ri nimugeretie gukorwo mukiukinyithia kuri njiarwa cianyu hamwe na andu matiganite abocokie kiu iko gucokia riri cio uri haria kana nyimbo cia uzalendo nyimbo tutingiria muthikiriria na ndakena ni kiuria kiu ni cino no ri itie na cama agikorwo aria marainirwo ri iramacokera kuria mathire tuke ahe ugi ucio tunengeretwo ri twinaguo it is very documented either be ko document mau like more than 10 years ago. Wow. They even have people had a film the film coming out. Great. I will be very happy to share the footage. Released. Yes. Apart from that, I've had groups coming from as far as USA. Magoka gama tuwara mushi. Mena Brigadier Kiboko, General Kiambati, ndio mae na hinya. Nimekuota kwalia. Oe ne makoiga atire tweka no. Besides that, personally I've written so much. I've documented it. Ni nyandikaga ona leo ifuku nyandikite ne wende kumarite ndakinya ne kurizi gacoko afide mwendale ndio ngire nyamuleja but we have documented that. We have enough footage tari ugirora ira Sunday France 24 marayaga rugano rwa kiboko rwa kiabatirwa andu ayothe it was live. It was there yesterday. Good. Koguo ndikite maundu mothe na tukuga atiri no twende muno njiarwo citu we are the custodians of the next generation na no nginya tumatigire riri kiundu gikwaria uhoro wa the mau no ti kabuku karia mathire magithoma haria tari gwe kundu twathire o kuu nirio BF citu munene wagitwira atiri ithe tuga mau ni twathomithagio mau ni oragani, which is true anyway, because prior to 2013 that at 1953 it an uplift story. It was a clandestine, it was a terrorist group. So we are the ones to change the story. Na tucenjie in a way ciana citu ikamenyaga mau ni endo mutheri na ungetuirie tari bururi uyu gutie mundu utarenda ku identify na mau for a reason ni ati ni marabiria gucoka back to align themselves mamenya atiri Mwachamila ni mtumwo culture ituri yari okuo na tukia tukigarurirwo tugitamurwo na riu tugicoka na kuthuthari itu tukimenyaga ni kigiatumire bare yo erwo na aruirwo nia na maekirwo atia na riu matigari maure meha riu ndigetha riri tucoke ugatengera ahe mutumia uria mukuru watengera ahe mutumia tari ucio urabwe agikambura ari mutumia mungi ikathi nake
Karis de akwira ukinina ithaa rimwe maundu maria angikwira ni ukurira ni ukurira wathi wacemania na Brigadier Njoki todo mundu ena kaki history gake na experiences yake akwira undu rithorie kariga thi utekumenya ucemania General Kiambati rikariga thi all these people carry a lot of things but luckily no jere muthikiriria maundu mau mothe mauri we have them first hand na tiguthoma mafuku-ini ni gukura nao magatwira na ithu tukoya ikinya ria kuma document na nigetha tuhote ku rewrite the history of the mau which is more inclusive ukira kuoyaga gakwari general no aria matugiririo we have enough generals there who are unsung na mario ho kana agi magathie na family cia irio ho cia kurugama hai kuga atiriri baba kuhana ugu General Bahati eda dance yale dance ni kuga kuhana no luckily mejaga chef is there mutumia General Bahati so we have that good muroni wako ugo ni maundu makihana na bishano no na akiona ya mundu gwitwo Brigadier Kiboko, one of the legends, na ni hindi ya kuhurukia muthuri ya maundu maingi meranirwo na makiria ni thirikari ndirikana ati ona ni makiri na mamwe mamatanya na hindi ria arugamire kwaria ni ndirikanaga wega tondu mathiko mu makiri ni county ya Nyandarua ni akirugamire kwaria agigitariria uria thafari yo itari huthu na uria awe miaka yake mingi aturire githaka na thutha ucio ni kirihoya rimwe kuri munini wa president Rigathi wa Gachagua gwata thirikari yothe ona hamwe na atongoria ria moria na kimera na gitio kinene mungihota guturirikana mututeithiririe kumenya na ni tutiogucie ni gugire we ni ugire ni oi haria mahindi ma mundu gwitwo Dedan Kimathi one of the freedom fighters onake mathikitwo na makiuga ni itanya na ihoya riao ati magikoma giteithĩrio gukorwo makigurio ndu ucio no makorwo magikena na wendi wa ngoro yao iganire ni amu otoguo twakigua mundu gwitwo Maina gitarĩria ati history ni yandikitwo no kuri na mathenya maingi muno matigitwo na riko no tugie na kamweke gaikara na andũ aya thĩ matutaririe bũrũri wa Kenya ukiririkana miaka 60 ri niki giki onake ni mundu gwitwo Mzee General Kiambati no ria mundu gwitwo Mr Maina akimwitaga dad niguo ni ma na ni mwata kwa acha ni atige kuma maito athie yakirege kuika tuike mwata kwa yes ugo rugo mundu makihana na riu ndu tuthie ugo tuingirite dereti-ini kana turi dereti-ini chokirutura ni atiriri hekiuria gukuritie green light eho kana white smoke yes it's there very good kiru kembere nyabe jugi atiriri it is very unfortunate thirikari ciothe iria ikoretwo hori ciigwo mundu agwetwa mau na kanyamukana uguo ni kuri marokaga na ngungui but the uplifting of the terrorists insinuations they maokaga openly no matiagaga mathiko-ini ma mau na maoka na wingi muno na tukamacokeria ngatho ni no riu my first serious interaction ya thirikari tondu jeno matene ni twathikire na tuna my sister twageririe gwetha mawabici mau mothe jeno kasa ndari chairman wa mathiko make I was the committee upper Hill Springs ucio ni ateithikire one of the other ni akiri na a bigger influence from Kirinyaga and beyond matene chagire na my sister gwetha ndio gutiare WhatsApp mayagi maigi mama Brigadier Kiboko no nyambe njokerie thirikari ngatho tondu ni wega kuga ni wega we kwega ri it doesn't matter ona ikoro na kuthutha ni gukoretwo na maundu matari mega ri hena kamweneni tondu thirikari ugweroka ikuga ati ni to identify na andu aya ni twenda kumeko that is very positive and very good totally if you look at the analysis at one iri although we never saw the money you know Brigadier Kiboko authirie milioni 14 no ithu tutiui tondu ni Kiboko aguthire ki thirikari no milioni 14 ko wanengeretwe muoyo ri muthuri ucio no ukoda ngiarwarire ona to kwangire yes ngiarwarire ya ona hindi ahunite gatagati-ini kau kuga atiriri ni ndikirerio nyinuke no riu ri
bia kiaga cia kumuruta tondu thirikari ndiroka kuga atiriri nithu turariha mbiro yes riu ri maundu mau ri ni maritu no ni turera Ngai ni wega tondu thirikari ni yonanie ni twathika maitu itu muthoni wa kirima no thina uria munene ri ni ciraniro ici ireranirwo yes good how wa kiboko ri yes ni kwirirwo atiriri mwanake wa kiboko matathi make ni matwarwo kimwana kimwe gya tuire mutungataga muno gitao Sami na CV mwanake na nginya digiri neke nha kawira gakiria riu ri hau nginya muthi uyu gutie kwa hinga hebo cia twikiri kwenjo hau in the name gutie kwa hinga riu na kiria kira rehe thina ni riri ni ciraniro ici nyingi riu na andu aciraniro icio ria mundu akua ri matithie kuri athuria aria memwe kana family ciao aria mathire muge tiriri tungimuteithia atia ni tutigoke ri ndeka na no wega to tari gwitu ri ni twerie Ngai ni wega tondu DP ligiji niria kere guthie hau no ri gukokite na thayu na getikirwo ni mbere Raila kuingira ha haria ngori keyo na maundu mangi maingi riu anene ani matigerire gutengera kure mathiko-ini ni maingirire kwi mau they are still there ciana ciao ciho na cina mathina mumanyitire ni getha riri ameni uyo mahurukari makora aria mena kwa makameraga ni twekire ati no menye undu ucio ni twonire kanyamo tukingira uteti-ini hanini ni atiriri undu ucio ni uhanite riu ta turahuthirwo ni ateti uru kuga atia ateti ni mo kana slogan ya kuga atiriri kana mundu akienda kwimathira ngumo ya ritwa kuga aca nie njui horo wa mau uyu ungi akauga atiriri nie njui horo wa mau na nie koguo niguo moguo ni uko mukijitikia undu ucio ndiria mwigu githi na mbere uteti-ini kana bururi-ini wa kiuteti muiguaga atia kagwire na kiumo kia maundu mau mothe ni tukundi tu twa mau na ni tuingi watuika gikundi kimwe kinene muno kina munene fulani munene kira kingi kina munene uyu munene Friday no hitukure Jumaa ni kwa mucemanio hapa hiyo Springs na mucemanio ucio wari wa kwaria undu mwega tondu ni ngenaga andu ndaria kioto ni group iria ngoragwo nayo ri ni yakwa ya gutikira ki andu mau guti handu gameti athumuni na guti handu ingi expect mundu awire bara ajethere mbeca ndehere but at the end of the day group icio they call gitindika either compensation kana sorry kana migunda good maundu matatu cokera nori ma compensation migunda kana sorry indo icio condition muratindika ri ni ona ni ndio hau thini no na turika ajende ndori ni twiciria andu amemwe ri megwikara ati arwara ri ugwetera nginya riria utheri ucio goka no coka mukukire wina kio karis nitira mundu ucio muthuri ucio ka mutumia uri ungi na muthi na mbe no rugathi haria ikumwira atiriri ni getha hote gutindikira indo iria ithatu ri nengera kanyamu no I'm not for that ni mucemani ucio wari Friday ri wai na ikundi nyingi muno na jeda ari imwe andu ani matiga andu amwe ni matige kuruaga mari ikundi nyingi cokanirirai muthie muri mwari omwe no tikuga atiriri we buje gikundi giaku uria buje giaku we ikara we gikundi kiu giaku ni njikare ndi giakwa njikira njikaga wiki uguo no tuguye turaria ri reke rugamirire riri ni mumo turarwira ti wa gatagati tureka atia turahangira ni tufuate turi ithuothe we ikara ku kiama giaku uria giake no ni ndukunjira njikire giaku ni gatutindike ni getha mbeca igokira ha ni ndi na bata na mbeca icio tondu na cijuka itingiuka he maina yake abati na itingo cia maina yake abati ni thi thire huo itwaru into cia mau so riu ge summarize kiuria kiuri the white smoke is there tondu the government kurigana uria kurathiri Rigiji has done very well ni aratindikana na uhoro ucio wa mau na akenda kunyitanira no riri ni arithi kunyitanira na andu 52 we ari ugu we akari ugu koguo ni othe until mau eigire yarie undu ti eigire group imwe ikore metha-ini imwe pushing the same objective tugwita mau ri tugwitaga mugikuyu yes niguo
mau tugwetaga Mũgĩkũyũ nĩ tuthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana nawe kumana na ũtongoria rĩu tũkĩte guo tũtirihĩte the right track no ni ndauga atiri ni tutige kurora mau na ndauga there has been atrocity from 1895 all the way to 1963 ni turore Maathai ole Kisio ni turore Mekatili Lwamenza ni turore na gũkũ kĩrĩa Ikamba ni turore whatever it is atrocities are atrocities na tuambirie ku focus na mau that we are talking about one tribe. I want us to talk about reparation for the whole country. Nigetha remena gukuri mundu akanyitire na akaigwa riri maundu we are all Kenyans. Tondu rajaru no ciaruire githini kiaruire bawire ciaruire even so it's about Kenya. Kiu unite Kenya nigetha muthimu irege atiriri please pacify for your matwikire mamwatwikire moruri pacify this country. Tunagera maundu mau matatu utwira sorry utwega compensation no tuneme udai no githire mundu gwitwa Mwangi wa Murugi kuria like pia ndageitheka muno Mwangi wa Murugi ni kuithia muno ndageitheka ari na mundu gwitwa Beth Karis ni kugeithia muno ndageitheka muno Karis mundu gwitwa Jim agakiuga kuma kuria muno wa Ngorika agakiuga yo ni dereti njega muno very good Kang'ethe wa Kariuki agakiuma ari mwena wa Thugono Itawa akugeithia Kang'ethe witu aya mundu gwitwa Gitonga wa Wambuya na njira atiriri after coffee reforms the next thing in Rigiji son of Mau will be the diary of the Mau. Ati munini wa president arikania no horo wa kahua kare ratangikira tha ici ifukurira ringi kuya ni ringi horo wa Mau na hau tu na hena ni turona uguo na ithuĩ tutwara uru kiuria kia mundu gwitwo Wambui wa Njaũ tugioka gutiri haroria Kariuki kiuria giakwa ni giki is Kenya really independent? Thank you. Kenya is not independent. Ni ngucokia hau tondu Kenya ndĩngĩkorwo independent angĩkorwo maũndũ make mathi mahana ũguo ri angĩkorwo aya marũire wĩyathi ri matie mona kĩrĩa marũagĩra ri what is independence? How do you define it? Moko define atia rĩu ri nginya mwambe mũroe tondũ tunini na gũtuĩka mũndũ agweta maũndũ make mathi agekwo ati tutikaga kwaria ũhoro wa mũtongoria Kĩmathi nĩmo tunegĩrwo mahĩndĩ mau Kenya yohorwo ituĩke independent kumanagia na hau ri tuke twĩrwo atiriri kĩa mwarũagĩra kĩ haha nĩ tunenge nĩ kĩrutwo moko-inĩ manga tunengerwo rĩngĩ ndwe ibuku rĩu ndũrĩkania na ũguo reka wo ibuku hau nĩho mũthenya wa rũciũ nĩguo tũrakũngũĩra Jamhuri mĩaka 60 kiugo kimwe kuri mwiroreri na makiria Mũgĩkũyũ ũrĩa wakorwo ikirora cwira na no wageithia muno nĩ mũndũ gwitwo James Kenywa akiuga show nĩ njega thank you muno mũndũ gwitwo Wambui timu ĩrĩa ĩgũkũya online nene na niĩ kĩraingĩra akenya nĩ atiriri nĩ tũcokagerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa o kaũndũ guothe gekĩka na nĩ wega tondũ andũ nĩ marũĩrĩire nĩgetha tuheo wĩyathi no tũtirĩ twaheo wĩyathi na bare no no nene tuge kawĩra no karathi na mbere nginya rĩrĩa tukarũgama tuge atiriri Kenya to independent. Let us push it. Aluta continua. Aya, aluta continua. Gitonga boy gatho cia mwanya hamwe na timu yothe wow na ndake na muno ni wagithio ona mundu gwitwo Emily Kiambati amesema kwa ndani sana bũrũri wĩna wĩyathi tondu a Kenya mena mbeca mũhuko niguo Gitonga kuga no wakĩigua kũringana na mundu gwitwo Mr. Maina ũrĩa akorwo agĩtarĩria haya tũtikwari horo wa mbeca mũndũ Gitonga wa boy pesa mfukoni no umane ati ni wega andũ makorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mũndũ ta Brigadier Kĩbũgũ General Kiambati reke tuone mũthuri ũcio na tumuone eta a good archive of this country ati no tuthie harĩ we tũgaikara ũguo andũ makahoyakĩrĩra na makamenya maũndũ ũrĩa gwathire na kĩrĩa gĩkĩo makorwo gĩkĩnengerwo asanteni sana na niĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩaga turbo dereti itu ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho cia mwanya na niĩ ndĩta mũndũ kĩũmbe na makĩria na family yothe ya
team KURUNG'A tugakimwendithĩria mambura mega ma muthenya wa rũciũ ma Jamhuri Day gakenge gegwĩtwo bũrũri wa Kenya gaikinyia mĩaka 60 na nigakwendithĩria mambura mega na thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria hamwe na ithuĩ Nduati nĩ ndakena ndaigua wega na ndakena tũgũtwara ndereti ĩno makĩria especially ũndũ ũkoniĩ mau no nyende mũno gũkorwo tũkĩmĩbabaũnũa ũrĩa kũreka atĩa ora mafuku barumira ngwiciria andũ nĩ megũkoma na 30 seconds terado nikiwekaga other than gukorwo gikondo uyu ni njekaga outdoor advertising billboard wenda gwikora iguru ri kana gwikira product yaku hau kana brand rehe twikire iguru tuone gathumuni ya uteithia mau wonderful haya murori wakwa ona ngai gitukinyaniria muthenya wa rucio ni ngai ko gikurehera mohoro ta uria mako makiyumiria na makiri iguru rigie muthenya wa rucio ntugeterie ndomiriri ya munini wa president iguru rigie muthenya wa rucio hau niho guko gikira gaturumo producer wakwa ni mundu gwitwo Humbled Halls asante sana mundu gwitwo ta L Shireria kiuma director wakwa na mundu gwitwo Lita ka kimathutha wa kindu gwitagwo graphics waithira no kiuma mundu uria watigirira ati bica kuria mwena wa digital ni ciakinyanira na asante sana mundu ugwitwo ti kana timu yothe ya TX ni ria yatigirira ati bica ni ciakinya na njira ya imwe kwa imwe haria Karavision ni gakuo tukiuge atia wona ngai agitukinyaniria na tucemanie muthenya wa Monday mabura ni makuhiriirie aya we no tukumwega ngai wa moya kurathime.